Wabici-inĩ ya gavana wa Kirinyaga mwena wa Kutus nĩ kuo arigitani arĩa marũgamirio wĩra mwaka-inĩ wa 2019 mekinyĩtie kũneana marũa mao ma kwenda macokio wĩra nĩ thirikari ya kaunti. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ya manathia gĩkĩro gĩa clinical officers Peterson Wachira, igoti inene rĩathanire arigitani aya 46 macokio wĩra, ĩndĩ itua rĩrĩ rĩtirĩ rĩarutithio wĩra. That our engagement will be through the county secretary, so that they can tell us when they intend to comply with these orders, and most especially to deploy our colleagues to the facilities so that the people of Kirinyaga can get their right under Article 43 of the Constitution to better quality, to the highest standards of health as enshrined in our Constitution. Wachira ugĩte arigitani aya makoretwo magĩtangĩka kuma mwaka-inĩ wa 2019 matarĩ na wĩra wa kũruta, na ũguo nĩ magĩrĩire gũcokio wĩra-inĩ. Most of these people are actually the children of this county, have had to suffer from 2019, but more so from 2021, even after the Public Service Commission gave a directive, without the county taking these steps. Wacha hii county ikuwe ni county ya kutii sheria, kwa sababu hii county iko hapa kwa sababu tuliweza kubadilisha katiba ya Kenya mwaka wa 2010. Na hiyo sheria ndiyo iliweza kuleta hii county. Kwa hivyo hakuna vyenye watu ambao wameletwa kulingana na katiba na kisheria kwa ofisi watakuwa ni wenye kutotii sheria. Mogereire atĩ bodi ya ũtungata wa mũingĩ nĩ yathanire macokio wĩra, no nginyagia rĩu matũire macira magoti-inĩ. Even after the government giving the directive that our colleagues they be reinstated and they be able to be given their benefits that they have missed for all the time that they have been illegally or irregularly been dismissed from the place of work. And the county government of Kirinyaga has been so adamant to be able to implement this. That's why today we have visited them and we are telling them they should be able to implement this. This country is a country of law, and county government of Kirinyaga is not excluded. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, kũrĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia gũcokio wĩra kwa arigitani aya, nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko gwetwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte. Arigitani aya marũgamirio wĩra mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa gũthiĩ mũgomo mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.